O muthia wa mwaka riria arutwo a thukuru cia muthingi marekia gwika kigeranio ukoragwo na magongona mairua imwana ikiruga ngathi ya muturire makiharirio kuingira thukuru-ini wa thekondari. Mwaka uyu ni kugite na ngarari kana magongona maya ni megutabanio ikundi iria iharagiria irua riri nirio athuri a ndundu cia kiama na ngwataniro ingi na makanitha na aciari kiumbe. Mwaka uyu ni kugite na ngarari kana magongona maya ni megutabanio ikundi iria iharagiriria irua riri ni athuri a ndundu ya kiama na ngwataniro ingi ta makanitha na aciari kiumbe. Ngwataniro ya arutani anene a mathukuru ma muthingi kuma gitaro gia gatagati ka bururi ni moretie mihango ya kuruithia imwana mwaka uyu itirio amu imwana ici cirarua cikingira kirathi kia grade ya 9 na kwahota kugia na uhogoku wa mitugo mathukuru-ini maya amu marathoma nginyagia na ciana nini iria iri irathi icio ingi. Makinyukie ikinya riu ringi nigetha mathiage mari undu umwe. Mwana athie thiini wa grade 10 athie grade 10 arikora ari angi marikorwo hindi yo magitransit guthi na mbere ari aru koguo onake ndangĩigua to ni ariroraga kiria kirabatarania ari na mentor wake wa kurora no riu ari thiini wa primary ndari uguo mbere yake arona nduma na areci uria atarwo haria akageria gwika atia ku practice tire na facilities ciaria magukorwo maruite na aria mataruite uguo tukona undu ucio no urehe thina wa ciana iria iruite ikiuga korwo ni ta cioro ni ikwenda cioro ciao cia anake na aria mataruite mekirirwo ciao. Twathie cukuru iria cia boarding ciana ici ciethambagira bafu imwe na tutire na bafu cia aria maruite na aria mataruite. Riu marenda athuri a kiama aria mehokeirwo wira uyu wa kuruithia na gutara anake aya riria mararuga ngathi ino kuiguithania na gutara aciari gitumi gia gutiria irua ria mwaka uyu. Na no tugucoka tuigue maoni mao na ni wega ta turi aciari tondu na ithuĩ turi arutani turi aciari nigetha tukama guide tukamonithia irua niki na rikagwo niki. Mwena-ini wao arutani aya maugite ni mekwariria aruteo aria marebangite na kumatariria bata wa gukira ngathi ingi ya muturire o riria mararuga ngathi ingi ya mathomo. Tuhote ku prepare ciana ici na tumahe itumi cia gutariria cia gutiria irua riao. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV, njitagwo Wanjeri wa Kariuki.